Upon further investigation, we realized that the ATMs had not been broken into, but they were not having any money. Ekinaye kuhovanĩria ATM cia bengi ya Barclays na kuiya mamilioni ma mbeca icigo itiganĩte gũkũ Nairobi. Kanitha-inĩ tũbataire kĩrathimo na mbeca cia ungumania itirĩ kĩrathimo no gakirumi. Muthikabu wa Gatoreki diocese-inĩ ya Murang'a James Maria Wainaina kuria ateti matiga gũtwara mbeca cia ungumania kanitha-inĩ. Mali yangu inachukuliwa na sikupewa hata hiyo eviction order sikupewa. Na muthuri omwe kuma mwena wa Limuru kurũĩrĩra kĩhoto gĩake thutha wa gũtunywo mũgũnda wake nĩ kanitha.